you so much, John Dishore Barwega Mono Atenie Jeso Nego Koedago Kirabere. Nene diga go neke ige kohene konyenda. Gona nieno goheire goro yakwa. Here na goshokagerie gado. Hede shio de gai. Nekonyenda. Owo hiana. Rwebarwega Mono rwa John Dongo Jeso Nego Koeda nerwero watohigorera tafarera yago shaja muka muthenya wa omothe. Jumatatu ya mweri 27. Hey, tororete kuhiga mweri uyu ni thengio Ngai. June 2022. Good morning, good morning, good morning. Ohiana atia muthikiriria wakwa kuma muthenya wa Friday mathaa mugwanja kuma itigana. Otoraga atia mtu wangu. Jesu ni akwendete. Agakumenyerera weekend iyo. O mundu na ihinda riake kuria we urari. Kana orare vasha, kana orare mucie, kana orare hapa kure. Jesu agacoka agatuhera mehia maitu. Nego twenda. Na makeria twarahoka muthenya wa omothe. Kenya na Korea na Kenya tokoro tugicanjamuka nawe. Ni thengio Ngai, ni thengio Ngai. Ni undu wakwa, ni undu wa Kizangira, ni undu wa muthikiriria Kenya na Korea na Kenya. Oh yes. Favor ya Ngai wetekereka kiumia geke etwarane nawe. Hallelujah. Wale wamejaja pale Muthoni aka Baby Top on Facebook, Kehenjo Original on Facebook. Onaishege shio the netokoragwo nacio wewe search CC. Kumania ruginyerere shire handa tha mugwanja tushaja mukena nie jetagwo Baby Top. Gwagwa na nyinga to Kehenjo Original kuma mitambo-ini akamemeka uka muingi. Na Jesu ni akwendete. Jesu anyendete ngarora hamwe. Gukira tere. Gukira tene. Gukira mbere. Gukira hau mbere. Ta imagine. Kana kuja kinilaika. Oreo we ohiana. Ati oreo nginya urathi ugikuraga. Ana ni like. Ona niguo arakwenda muno. Ana ni like. Ugoro ni rwagenia muno. Yes. Good morning. Good morning. How are you? How are you? Yes, I'm very good. I'm very good and very happy of you, Madam CS. Do you know gekirete omuthi? Mundu ecio ora nominate omuthi. I'm very happy of you, Madam CS. Amen. Madam CS, how are you? So be it. I'm very well. The joy of the Lord is my strength. Yes. Loro hana ri. Tau mona ni agioka gucagurania ri. Ukorwo hithanite na Madam CS maria mari. Ogire, where Madam CS of Devolution, where are you? Ninatesa. Kwenye ni wagetesa. Kwenye mari mwene wega. Ninatesa. No wega. Nata kwani atiriri. Ewe nyuage oguo. Nigetha ndondo makehogo. Makamenya ha. Mwehogoro na ri uthira. Na mehogoro oguo ri. Kamera to mwehogora mwanya na ri. Ile mathu. Ile mathu. Ago ta gwitetera. Naruge kala uwa toria. Toria. Utire mundu ngehogora. Kohiana ate. Na ni jagirete ngarora hamwe. Ni matamaka ndamba kumaka ni gukuona. Neke hoi. Kumaka. Wa makio neke. Tondu ni njugaga atiriri. Ni wega kwaragia matamwaria more witagwo Njonge. Yes. Ni kuma itigana. Na thika mwamukire ngeithi citu. Na mwamukire ngatho citu. Ni gutunyita ogeni na kumira. Ni ndire ndona thika moimirete oguo. Haya. Na K24 plus up ni ngatho. Dr. Nyoro ni ngatho. Ageni aria othe matutugire ku nginya muheshimu agakuyo. Nitwacokirie ngatho muno na makiria thikiriria itu. Nginya ona kajuici gakirio ku. Ona kajuici na aria ngi othe tugikena muno. Yes. Ohoro nduri hau. Ohoro wa exactly. Ohoro wa regera now. Tuthikija gwa ikinya. Ohoro nduri hau. Ni twacanja mukawega na twacokia ngatho. Na twarekia. Na twanyitwo ugani macambiki maitu meku. Ohoro nduri hau. Now. Kizangira njera atiriri. Yes. Wiki eno ri was my birthday week. Haya. Ngekiuga haya. Kaende. Mimero ndi nayo. Ni ndiraria. Gwithi mundiramukira. Gutiri uramukira. Na tiho matwanereire kuria toto mabatiri mathira. Ma. Kizangira wakwa ri. Ogakua de bafu. Uradekia nyitwo. Njogo kimakia. Uradekia nyitwo no. We checked in at 1:45. Yes. PM. Yes. Na mugwanja na ndagika 45. Na ndagika 45. Yes. Lichi wa Njogo kimakia. Okahaha. Gicogo. Kata. Garaja.
thinacara gikinya ri uyu kihenjo kaduta wira na muici Kalizaliwa wa Esther rĩu madamu Mrs. Kegia chekino toto nĩ bara ya gatanga kĩinũka nginya usawa kwa wote hau ũguo usawa kwa wote rĩ ngai nĩ ndakinyire thaa 10 we nĩ wainũkire Thaicio rainũka kũ na gũtirĩ mũndũ ũranjũria nĩ ndage gũtigire hau nĩ wandiga hau rĩ wandigire kĩndũ ndariũkire Saturday thaa 9 cia hwainĩ kũriũka rĩu nĩ ngĩona handũ haha ayo nĩ pate kana nĩ pate ngĩona rĩrĩ na nĩ mwana ndiĩrĩga maut na ndaikia ritho ũguo rĩ ngona mũkawa kũihũrĩte andũ wathire kũ ndariganĩrwo atĩ tũtirĩ nao o haha gatĩ-inĩ ũguo haha gatĩ-inĩ ũrĩ gacina tabu nĩ gwĩtirania ũguo ũkĩigua cikinya thaa 10 rĩu ta kĩndũ thaa ĩmwe nĩguo ndaiguaga atĩrĩrĩ thaa ĩmwe rũcinĩ cia Saturday mũthee eheria magũrũ kũhatũ tondũ thaa icio na ngũcoka ngũrũnga matubu ndigahota gũthiĩ ngoma matubu na tondũ hatirĩ kĩndũ kĩa mũndũ tũire rĩ twarĩire indo cia kizangira rĩ na gutikire mundu twakihiteirie tiga gukirĩa rĩ na no amya hari undu unge twekire kanona mburi iyo twatigetie thufu tugitigia thufu ucio niguo ndanyuaga ruci rĩu thathikĩrĩria na mutwe hau ngiona thufu tondu ndanyuaga kindu thaa 3 rĩu na mutwe ngiuga ndikuria wothe gicere rĩ ndiera njine thaa 7 ndikire hau ere Saturday gicere gĩkĩ kĩngĩ rĩ gĩuke na ngima gĩuke na ngima kindu thaa 1 na carainĩ ndino cia thaa 1 no gĩgĩcererwo gĩuka thaa 2 tona kemaina baba ikorwo nĩ akinya na nĩ endete rĩrĩ akaga kamweke raha gũtirĩ mũndũ ũthoira na ndendete kũinũka tene mena baũrũ wa kabeu no ndũ ũrĩa mathũkirie pate ĩno rĩ nĩ ndona pate ya gũcanganwo bathi ya mũcango nĩ gũcangwo ũkamucina canga kĩrĩa ũracanga ngũgenji senator canga mũrakoge wa Finsco canga CEO wa Media Max canga no ũcio ti kũmũkoni wa mũkonire CEO wa Media Max rĩ Romane ja badea Romena badea canga akawenda wakonaga andũ ni CEO wa Media Max rĩ nĩ ndonire nĩ arona tarakonwo ngona ta ikarengwo mũcara-inĩ icio nathi nĩ cio ndereti icio nĩ ndereti no icingĩrĩ tondũ macambiki maitũ nĩ mangĩakĩrĩire ndũ na walijaja na walijaja tokoretio nĩ Bebe Tom thank you for hosting me thank you so much we need to do this again Urashia iguire Saturday bathirĩo nĩ cokerwo kwenda gũcokerwo bathirĩo nĩ kwenda cokerwo kwenda iheo rĩrĩ iheo thikũ igĩrĩ no ngĩkiuga haithuru nĩ wĩhia wakwa mũnene ma na rĩu rĩ ti wĩhia mũnene tiga gũgĩcererwo kũinũka rĩ na ngĩkora jamu nĩ thiru Thika Road ndainũkire Saturday nĩ ndinathiĩ thũgũnũ tiga kĩũria ndinathiĩ thũgũnũ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na kũhe mĩaka mĩingĩ ĩtarĩ ya kũgirĩka ĩtarĩ ya mĩrimũ ĩtarĩ ya mĩtandiũko o ya gũkena na kũrĩa raha tondũ nĩ ndĩronire nĩ cigwĩtĩkĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ indo cia kũrĩa raha njagaga nona indo cia kũrĩa raha nĩ indo wagaga nĩ indo ciagaga cia kũrĩa raha ũngĩthiĩ ũguo ũkaruta mbakũri ũgacangĩrwo rĩ ndĩronire no ũthũke twakĩrĩ na nginya cingĩtũkinyia Naivasha ĩni tiga rĩu ciokire rĩte andũ matakwĩmenya rĩ andũ mataharũrũkĩte atha icio hiana atĩa na niĩ ndikĩrĩ chonjo kwanyu nĩ kwega gwitũ nĩ kwega no igua ndinauma ngoma tupu rĩu ndũngiuma nathi na akĩrĩ Sunday thĩtira jamu ĩrĩa ũngĩrakorire bara rĩ ndũngĩrekire atĩ rĩu ndiraumanga hau kĩndũ kĩ thaa 3 rũcinĩ rĩu ũrainũka kũhurũka ndathi o ngoma tupu relax ũguo papa bangaiza hwainĩ heka mũndũ gaka kandagia mĩtura rĩ tũronana nako na nĩ kaugĩte iyo tondũ ndahũrirwo thimũ atĩ mũndũ kwenda mani ma ngũrwe eyandĩkithie mani ma ngũrwe o nĩ marĩagwo nĩ marĩagwo na nĩ twarĩ na ngũrwe nyingĩ mũno twarĩ nginya na mbucarĩ ya ngũrwe yendagio nĩ rũrĩthũ
ndio kile gacokire gacikiurago ciothe makihingicana na baba wanyu ndina kero baba wanyu ndungimukonio na te baba wanyu ni ngati kurero na thina ndungimukonio na ciothe yako kwirorera thina we jando moi ndu onire thina uguo akiuhuna riu thina ukoragwo haha thithi nitwirera ngurwe no ni ndimire ndeteinirie ngurwe haya ne kaugite ni gakurehe mani kamuru kau gagamitura hau gauo haya ni ngura niko ariria gugithinja tondu ni arithagia ngurwe ri andehere ini na araugite kurehe hwaini augite kure andu mehariria hwaini haya serious nerere yago haya mekure mani hwaini ma ngurwe andu meandikithie wakinya hwaini ri ukona mundu uri ini ri ndari ararehe no ni arauga mutigathie kunene handu ugure kuguru na no riu ku ni kuguthoragwo nginya bacon handu ugure kuguru uri kinde kiramenyeka ni kiriagwo miaka yaku ndukwenda riu kurianio uguo kuri uguo tari ate okindu giothe uraigua nginya mikanye ate mikanye ni irario eni one kwenda mundu akamu yes ujipende mundu akamenya kiria ara ni tigetie ni kuria kindu kiega ni kuria kindu kiega miaka dawe ndakiuga atire hatire na thina no ni na mina inde mundu mugi muno kamundu gakageterire riri kuratuika ati gatuma ni kaingira wega niguo aretira andu mani ukaimuoe andu ai mundu tinirio ria magana meri ria 50 ria 30 ria 60 matirio mani mathira maingira nyumba na indarengerwo ria kwa rengo niguo karakia thitima akia thitima ndagithii na nyumba riu tiria hwaini haya nieri tathondeka gitunguru ndio karanga-ini na ndenda ndari karanga ri njoke ndirikire waru na karenge njoke njikie mboga kabici konderoko na ni koruga ndenda ni kuyomia na yewe kamuru kathi tofu ni karangia na hendo ndona andu mahana eri ndakwira ndona muri eri ria mwana ni kuria maica nyuo ni ya mwana nyuo kuria maica thiko ithatu eni ai otare wa ino kono to iyo wirifuas ana ni gwendera andu aka wirifuas ni gwendera andu amuka ucio Leave me alone. Ora karanga ijamu. We. Ngethie goitera hare oguo ri. Tini. Ni mahuri. Ni ihuri. Nikio gakwendagia na nduma. Ihuri ni lungs. Ini. Nikio gakwendagia andu na nduma. Kuma maenda matukoni. Mone mariago no matihana. Ni torare ikunia. Mamburi ni mega. No ngurwe ni ta ikunia orare. Riu ndona ha kamundu akaithio tikuca karatutesa. Ndahingura murango. Utuku riu andu matakarangite. Au thaa 3 3 Please don't cook. Is not intestine. Intestine the tini. Liver. Not liver. Not liver. Yes. This is lungs. Mutikagire inya mutini. Ha turi aguthe. Muri aguthe. Ai. Andu magwa matiko. Ona arigei mauga. Yes chairman. Ndirashika kuria. Ni oroiga. Yes chairman. Uga tumigambo tukiuma nyumba. Yes chairman. Ni tumigambo miana na miana. Ndirashika. Nyumba icio ciothe. Ni oroiga. Na ndiraiga. Tucimania na cio rucini. Mojo rucini. Kamundu gaka ne gacokerio mahuri mako. Tugakague. Matigakore ngenie na iroini. Na iro mahuri. Angemena ki? It is possible. No kore mo mena ini. Kiafio. Hau atiriri. Mundu kana gathaburia karere kiri. Akunure. Mundu akunura gake tukona ka. Ugacuthia kana ne ini kana ne ihuri. Nie gakwa kaya gakunurwo. Ndona ne ihuri. Riu ne ihuri. Kara kangi. Ne ihuri. Kamundu karehirwo hathu kanyitete hathu tuguthie. Ogia kunora ni ihuri andu ta tandatu ni mararite ngiugo guo ri ni mararite ngithie gukunura gathuburia gakwa guo ri etuone kaneni na makana ni ihuri ucokerio niguo njokerio kamundu ka ngathĩti njokerio hathara kamundu ka ngathĩti gaka ni nyama ya weekend uhoya ngathĩti wathio ata Gomotupu Express andu mamenye uria kuraikari iraiga ati tutura nduma-ini kuma riria twathire Thika ona ni ndiremenyaga ona ni no igwe ni nani ndikoragwo na maroboti ndayuka haha mbere andikoete wega ta wega ati mathaa meri thutha wa safari rari kwanjiriria kuria Naivasha
Naivasha mathaa ma mbere meri magithira gathe getagwo Irungu kare karibe 500 ni mabebe mathaa mere ma mbere muthongo ikaraga ko korithi kumenya marigate mathaa mere ma mbere magithira masafarire kore Naivasha kore Vasha ikoyo gitu no igore gegetongo Vasha gathe getagwo Irungu kore Vasha kare gakanike 500 ni mabebe athiete nacio ciothe ni konekire ko iguru guo gagicokagio gakionorio gakionorio aya gagicokagio iguru gagicokio 500 ucoke uge kwina thina Kiro has can have double sip gagikoma mathaa mere ma mbere 500 cia rithiu cia iguru ngukihopu ni agitigite kindu mucii ndatigite to ndanacoka na mucii ungwiciria ngicoka no aninirwo ucio kiri mundu wina indo tucoke tuga ati ni kuru ni gwaku kuru andu mena indo haya maceno haya na ni kuroneka riu kona ti ingi ta hindi we ngi indo cirabataraga kuu kuhuthika ati gutirari kurai na short ya indo icio ya matharaita ni marauga kuu guo kwina maundu maingi muno tondu wira wothe ni turacokete ki Naivasha gugithio ri gutiraera tutauro twakuruta thaburia riko magithie ri magikinya uguo ri ara mathia Naivasha ri nake ngoma ri akuriwa o hindi akinya agiingira makembe uguo ri kihata ngometaga kunyarira na kuraga tuteithie ira ngai ria gugituteithia wakori ni hindi akinya gugikihia no ria gwagaikarire no shaitani hindi shaitani arauma Naivasha ngiwo ni arauma Naivasha ndagikeno ruta wira wake oingiraga na thutha ate mundu ngi ahurwo ni mikora guku thubukia ithuothe tuguka gwaku amwe maingire nyumba aria angi bafu aria angi riko aria angi ikumbi aria angi kiaga haya tuikara gundu kuri gwaku mundu ngi ukone kuringwo ni mukora ithuothe andu athubukia haya Kimani wa Ngunjiri kwira ri kinyanjui aramurate mundu ngi hetia ringwo guku thubukia ithuothe tuguka gwaku tutugayane kuri windiro kweba guthi gwake bico kuri wirunguo ri kuri security ni rorwo ya andu akuria kiria ri uthubukia andu athubukia ri ni marahurwo ni mikora mu haya ni gukwenda security ni rorwo koguo kebico na andu aku na ona rio cio ri tumana ikuria athubukia andu itu matiga kuhurwo ona Kimani ucio ti mubunge ona Kimani ni mubunge ona arutira andu ucio wira okuga ona aruta wira igira maobici-ini maya ona utetere andu aku yes that's why you are a member of parliament tiga kuigua ati Wanjiku kuu ndararia na thayu ni gukorwo ni mikora nyumba waingira gatagati na ihenya na turabanga na Dr. William in kido like let me say 50% ya turirikane ano ora turabanga na Dr. William ni ati all the makoro maria timia if you check turabanga na Dr. William nigada gokere kogwa ri all the women 50% makoro maria tumia thirikari no turabanga na Dr. William ya 2022 so check on us me fagoni twinake tugibanga maundu maya ithueri kitu arugururi gutariria maundu maria arekira andu ananyukie na atumia othe handu othe maruma aria thurirwo araiga atia thirikari no turabanga na Dr. William hasa arabanga ku tucemania andu hari tucemania ni turabangire wegate 50% atumia makrome thirikari ni mafam thirikari tuna ke Tuesday tukona na Wednesday tumena ke rusine tuma yake kaitare ha ora muthongo iga atiriri fake it till you make it exactly so it's all right baby
ngoma ngwira ndari handabu arari ko ucio nake toga kumukomithia na toga kwira ni tukwendete muno makiria uthie na mbere na gukorwo Ngai agikurathima o mundu na ihinda riake ona wetaguo amen eni na Ngai akurathime amen na gwika maundu mega amen hamwe na family yaku eni amen family yaku eni hari hothe uri hitukagirwo bakora Ngai ni ahatite maithukiria cingikorwo ciaritwo ni shaitani ngoma hotwo muno ona wetaguo ekurathime amen ona ugithi kuria guteithia andu a ngoma tupu especially wanja hakiri agakurathima ni ngumuhe ngeithi ciaku ndire gutuma ngeithi tingeithi ona ndimugeithie akwira Ngai agwike wega ndi kwau wanja tupu etawate wanja hakiri na nendo wa gukiomereria Karanja ri ekiambe tuhurire original yake ndire kinanda a very nice one